17 uguo niguo rugambi rwa gamba thaigire cio tuko ni kumenya ni muthenya wa kiumia ni kuinekirira rainekirira na twamba kuinekiriria maundu maria makoretwo makianika gioteti kiumia kigima thini wa Kiririmbi na ni hindi tutunganetie ngu mwaki no anjitie gwakana njitagwo Francis Gashuri ngunyite ogeri muno na njoke ni ukoretwo na kiumia kiega o haria twatigire kiumia no ho tukwanjiriria na twakirikanire tugumbika mwaki kidogo kiumia tuke tuumburie tudina mbere na kugota na hindi ongi twanjiririe na ladies first ke muthenya njiririe na right first kule ndagureti ya muhuro ni kule kada yetagwo KJ ni mubunge waku John Kelly. Karibu sana ndio kana kiumia gyaku ni ikoretwo gikiega. Asante sana Gashuri na ni ngatho muno kuri Inooro TV ni undu wa kanya kangi na kuririmbura na ni kiumia gya gikeno tugitanya kwihitithia munene witu wa keri na niturakena muno tondu ona tugithiururuka riu witu ithiururuka ni ndirerwo ni andu aitu ati ni anogu muno ni siasa no kaigua ni marahuhia riera riega maigua ati bururi riu ni urathie ukihoreraga na nikio twina gikeno muno tondu wa kiumia kiu uria girathire umuthi nitwatinda kanitha kundu gwetagwo Huruma na ndaheo rukoronia muno ndaheo rukoni ni mutongoria wa bururi ariwe o munene wa kiama gitu kia Jubilee na njira njuke na rukoronia muno rwa muti wetagwo thayu ndake maka muno tondu angigikorwo Kiririmbi giki ni kironwo kuria thingira wa iregi niguo kiuga ni kiraririmbũka muno na Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai wa Kenyatta andũ mana rukoro njuge ati haria hakinyite riu no kuhoera thayu KJ mutongoria wa bururi ni njui ni akoragwo wa Kiririmbi na ndukanaigwe surprise muthenya uria ukamwona Kiririmbi ni kwenda ukiona na njiriwo ngugethie ni mutumia wetagwo nyina wa Irene no akore gwito Banana ajiri ugethie kadeo muno wetagwo KJ ati ni akenira muno ni karugano karia gacure imani ni ndakena muno nyina wa Irene kinya ru ndikuhurwo muno abai kubana atia abaite kuru ndego njiro wakire wakuma kule Kirinyaga county Kirinyaga no kwega ni twarari na magongona marari ma bata muno no mbere yangu irite gune ndatuma na ngejini muthuri wetagwo wa Home Ndirangu na muthuri wetagwo Kangethe wa Kinyonji kono kuria Nyagururu ne kubitukirite gitukirenya wa mwete ya Meru na mandu na ngo nyingi muno thini wa mwaki uyu mukwirega ni turari na mugeni kiumia giki kwa gitukirenyaga na niwe His Excellency the President arokite kubingura damu ya kuria Viva damu nigetha tubote kurimira andu a bururi wa Kenya mucere koguo ndirona ona nginya mbere ya appreciate we ni ambiriritie wira na gitira kiri kiuma kiuru kirari kiumia kirari na maundu maingi muno turari kiririe na bururi wa kuria witagwa Zimbabwe turonire the mantles of power igicenjia na kaundu kau ka Zimbabwe ni karathomithirie muno karanyonia ati obura kirikano gitiraga ati goko thite gwa gutura ona ku nyumba ici cia State House na goko maundu maria mangera gutwa gwa gutura kuri muthenya uri kinya na wiki atia wambirie thabari na kindu kiria kiratumire Zimbabwe kuthira kurathire ni ati mundu arariku kana ora raturaga ku President Mugabe ndarevariritio borwa muthenya uria agakorwo ateku na muthenya wa Ituika riu ndenda kwira atirire nyumba ya Mumbi idio na idwe muthenya wa Tuesday nitukathi Kasarani na twathi Kasarani igakorwo makinya ma mbere makipindi cha lala salama cha His Excellency the President kuone kwenda kugarito nengera kipindi chake cha lala salama inyua andu a nyumba ya Mumbi ino nginya na nyumba mbirije kurora na ndumeni uria tumukurwa uria tukuthi tugwikara atia tondu uyu ni guthia thiete no nginya twicokaniririe tanduri tucokie ndudu tondu giko ikiugaga atiriri mate ndudu mavuragwa na njugu memwe na nyumba ni na esiraga utuku koguo tuciria andu a nyumba ya Mumbi ndiraigwa miarie raiko ni Ifrahim Maina no yari mega muno we no aruga mbere ya ndarama no ni tuguka hau no ru tondu damu ni rako mucero wa beria guka turehagira kanyamu na KJ guku mucero wa Nairobi we goro ona tonginya nda miambirie gwakwa ni ngumenya uria ngwika thuri aya gitonga wathanga kuma kure Nyeri County niyo korogwo we mutafariri wa maundu ma NASA thini wa gicigo kiu kia Mount Kenya karibu dikio kana kiumia gyaku ni kiega ndaigo ni ronirwo handu ngithima thuti ya swearing in ndu wa Jumaine thank you muno bana Ishiri na nendo wa kahinda gaka twaranirie na andu a ruriri rwitu kiumia gyakwa ndikiuga kirari kiuru muno na ndima ndamana mwana wa Mukurweinde na ndina ngeithi nyingi muno cia kuma mwena ucio wa Mukurweinde wa Murang'a Mukurweinde hari muthuri tu manake wetagwo Gerard Waithia wa kuria kia Ng'ondu Njera ngugeithia muno hari muthuri ungi nake turi maganake hau hari haitu mukundu itura-ini ria Mihuti etagwo Kei wa Gikoyo
na mwanake witagwo Juma Akagwi majira ngugeithie muno makiria mbura nĩ njega na ũrĩmi no ũrathiĩ na mbere wega ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ mũgĩthiĩ kwĩhitithania rĩ na niĩ gũtirĩ thuti ndimĩte tondũ niĩ thuti ĩrĩa ndĩnayo no ĩrĩa ngekĩra tũgĩthiĩ harĩa gwĩka atĩ tũrĩa kuomboresa andũ arĩa maroragirwo na mũndũ ũgwĩtwo wakiri nĩaria mũgambo mwega mũno nĩ atũririkania atĩ mũndũ ũgwĩtwo Mugabe nĩehĩtithirio na nĩacindĩte ona kana na 98 kana na 99% na hĩndĩ ya kumĩra ndanamenya agĩka atĩa ndanamenya akiumĩra koguo ona andũ magĩthiĩ atĩ nĩ kwĩhĩtithia ũtirĩ mũgambo waku nĩ tũgũkũririkania nĩ ndari ũhoro igĩtatu ndakũririkania Mugabe nĩehĩtithirio na nĩacindanĩte gĩthurano o ũguo mũrathiĩ kũroka ũgĩka atĩa kwĩhĩtithania no na ũhiki andũ maretwo na hinya ithuĩ tũrenda gũthiĩ kuomboreza andũ arĩa marakuire tũrerwo no mũhaka tũthiĩ ũhiki mwanake tondũ nĩaregirwo nĩ mũhiki nĩareta mũhiki ũrĩa ndaga tondũ nĩamũregire nĩaramwĩra oke one nĩahikania rĩu rĩ ithuĩ tũtigwĩka atĩa tũtigũthiĩ ũhiki wa mũthatu ũrĩa tũgwĩka rĩ ithuĩ tũgathiĩ kuomboreza andũ arĩa moragĩtwo na haswa nĩ tũĩ moragĩtwo nĩ thirikari ya Jubilee. Rahab Mukami Wachira niwe mũrũgamĩrĩri wa atumia kũrĩa kaunti ya Nyeri. Karibu sana. Hĩndĩ ĩyo ngĩtwanjĩrĩirie na ladies first, mũthĩ twathiĩ ladies last. Karibu. Asante sana Gachwiri na thengiũ mũno wa mbere gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ. Sandi rĩrĩa twarĩ haha gĩtongatia nĩ harĩa matarenda gwĩtĩkia ndamwĩrire gũgĩkia mũthenya ũyũ ũngĩ makamenya ithuĩ nĩ ithuĩ tũrauga na ũhoro ũcio araria atĩ ũhoro ũrĩa magakorwo makĩomboreza ndigwĩciria nĩ Jubilee oragĩte andũ acio o nĩo moĩ ũrĩa andũ acio makuire na andũ akũrĩa mĩhũti mũkũrũ-inĩ kũrĩa gĩtonga njĩri aumĩte manjĩrĩ matirĩ mona gĩtonga kuma aciarwo matirĩ mamona koguo nĩ marigwo nĩ maugire andũ a Nyeri maraugire gĩtonga gagĩkorwo arĩ wa Nyeri maugire ti wao ĩyo ti mĩhũti ĩrĩa maugire ti wao haya rĩu rĩ ndaumakuo rĩu na dini nĩ teira ũndũ akĩambĩrĩria gũcoka kwendia nasa hakĩrĩ kamũhũa ndaigua wakiri Ndegwa Njirũ agĩikia kegie after swearing in thutha wa mũtongoria wa bũrũri kũhĩtithio mũthenya wa Jumaine rĩ arĩ na wĩra mũritũ mũno na wĩra ũcio no wakũgeria gũcokanĩrĩria bũrũri ndaigua kĩhutia ũhoro ũcio kũrĩa kanitha-inĩ kũrema nĩtũgũka hau no tũtanamba gũkinya hau KJ rĩ harĩ kĩũria kĩrorio tondũ president nĩeranĩire mawĩra kũrĩ andũ aingĩ rĩ aya gũkorwo nĩerigicire president nderigicire na wega nĩ atĩ kampeni ĩno tũrekaga ĩrarĩ kampeni ya gũcoka obici ũguo mũnene wa bũrũri nĩoĩ obici iria nacio na andũ arĩa arabatarania nĩgetha ahote gũtwarithia thirikari wega na mbere ũguo mĩgambo ĩmwe tũraigua ya andũ makiuga atĩ mũnene nĩagĩrĩirwo eherie mũndũ mũna na arehe mũndũ ũngĩ eherie mũndũ mũna angarehea nĩ kuga atĩ he mũndũ ũrenda gwatha president rĩrĩa tũĩ gĩ katiba na katiba yugaga wega mũno atĩ prerogative kana itua rĩa no ũkwandĩkwo mawĩra-inĩ maya ma executive tondũ nĩmo marakĩrũĩrwo maya ma cabinet nĩ prerogative ya mũnene nĩwe ũtuaga itua atĩ egũthondeka baratha yake ya mawaziri atĩa no mũno makĩria menya atĩ o ũrĩa waiguaga gũkĩrwo hingo ya ithurano thirikari ĩno nĩ nene ũũ atĩ acio othe waiguaga makĩrĩrwo mawĩra no monerwo kanya na gũtigare mawĩra mangĩ meho no mũgambo ũcio ũraigua wa kuga atĩ mũndũ mũna agĩrĩirwo gwĩkĩrwo thirikari-inĩ ti ũhoro ũkoniĩ mawĩra aca nĩ andũ marenda kwanjia kũgaya mũtongoria wa bũrũri arĩ o muoyo ihinda rĩrĩ nĩ rĩa president gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa aranjĩtie tamu ĩno yake ya mbere na maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria nĩ ũrĩa tũgũkũria economy ĩno yanangĩtwo na ĩkahotomio nĩ andũ aya metagwo NASA kana aregani tuone ũrĩa tũngĩkũria keki ĩno ĩiganĩre andũ othe nginya acio mararĩ aregani mone kanyamũ mangĩrũmaga tondũ nĩkĩo gĩratũma makorwo na inegene ta rĩu tondũ matirenda handũ kũrakũrio marenda handũ kũranangwo na nĩ rĩciria rĩu hau nĩho ndĩreciria kĩrĩrĩmbĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩerekeire ũrĩa tũrĩaragia ũhoro ũkoniĩ wũthi ti kuonaga tũthĩnĩte hingo ciothe tondũ tũngĩthĩna meciria
menya nama nituguthina ndaine na tuthine mihuko-ini ndorie kiuria kiu tondu arire Gitonga hari handu nyonire mheshimiwa Mukami manegenete muno mathukiete muno tondu mutongoria Senator wa Nyeri ni kuratuika ni araugire Mwangi wa Kĩnjũri Minister wa Devolution ndakaheo gati kuheo mundu ungi Gitonga direct ndio ramiona ati direct ikiuma na mwana Jubilee veti ndo surprising tondu riu uhoro wa siasa ni ora wa idia imegi ni ora tirire riu haria merekeire ni kugayana ite matiri adio uhoro wa ati uria tugwikira okara ni thibitari area teno ya Zimamani kana kuria Githurai area ndiri ona thibitari ode mo ya public but ucio tiguo riu uhoro uria maraji uhoro uria riu magukorwo makiaria riu kuma riu na nginya miaka iguthire 5 ni uria makugayana indo na uria makuria mbeca citu nikio nywe mwetanasa mugite mutigo korwo mukinyita itemi thini wa vetting ino ya maminista maria meko makihewera ni mutongoria wa bururi as far as ya concerned mutongoria witu wa bururi mutongoria wa bururi ni Raila Amolo Odinga as kogo appointment ilia oguria gukorwo agika as far as ya concerned ni legitimate kwedogo tagiririo gwetekeria na nasa nirogire wega na tindi ndirogire ni nasa yugite nasa nirogire ndio participate na vetting kana appointment issue they are not relevant as far as they are concerned no oria ni geka appointment as far as nasa is concerned how hatirike illegitimate kogo to itigo participate no uhoro wa na muheshimiwa ni ugayega muno ati ni uhoro wa kugayana tondu bururi uyu kindu kiria atongoria itu makoretwo naguo ti uhoro wa kuheana service ni uhoro uria makwigaira uria makugaya utongoria no ti uria ati magucenjia maisha ma andu aitu na uria makujita indo irie mwena wao riu ni ndaigua wakiria kiuga ni marahingurire damu kuria ya kiria Kirinyaga Mwea anga ya bilioni ndorire anga ya bilioni 19 billion ndaigua atiriri ndaigua andu aria ange bururi maraoja Kirinyaga ni kurari deserving uhoro wa mai niguo kuhinguritwo demu cigana no dista Gitonga damu kuhinguritwo demu cigana no dista kuhinguritwo demu cigana kundu gugwitwo na guku kabani kuria andu makuaga day out kura ke tugikinya December na January ndako tugukorwo tukuigwa na riu niho maruru ma bururi mari tondu resources cia bururi icokagio okundu kumwe Mheshimiwa Mukami negwenda gwikia ga sound bite ndaigo mukierereria kuria muma hede mukwaragia no kiuria kiria kirokaniria niki kia munegeni oguo higa kamuraiguye ta senator amuhutia haria hatari ho ndeke njuge Gachwiri gutindana tuhutia haria hatari ho no ni wega kwaria ma na kwaria kihoto tondu thini wa gatheti ya ira especially ithuĩ Nyeri leaders nitwatwikire ati ithuĩ nituroigire tutikwenda CS Kĩũnjũri acokio na nikio twaregire atongorie mathiko ma governor undu wa mbere uria ndenda guklarify haha ona tukibanga uhoro wa mathiko ma governor Kĩũnjũri ona ndariho na PS Muraguri no woigire mundu uria ugutongoria mahoya ni muceru na gutira andu Kĩũnjũri okire na ithuĩ twi andu a Nyeri county ri ithuĩ gutira andu twaikarire thi tugicira tukiuga ni tukwenda Kĩũnjũri kana tutikumwenda kiria gitumire wona tumire twaguo uguo hindi ria twari na mathiko kuria Nyeri hindi ya governor ithuĩ ni twaigire tugukorwo tunyitanite turi kindu kimwe na no arikana president ni apleadire muno na ithuĩ tondu Nyeri twikaine na bara na tukimu promise tugukorwo tunyitanite nigetha tukurie Mount Kenya koguo hindi ria kuratwikire ati ithuĩ ni ithuĩ twambiriria bara ri tutirenda gukorwo na ngumo ya bara na ni andu a Nyeri ona governor witu cura hurukira tana kwa ni ndamerire ni handu hari bara ndire hindi getikira thini wa Nyeri county ndaugire tukunywa dawa ya wendo ona iri nduru uguo senator witu kire tukwenda kumwira ni tumwendete oke tumenye uhoro wa Nyeri reke tutigane uhoro wa Laikipia andu a Laikipia ni magwika atia ni makwibanga na ithuĩ gutina handu na mutongoria wa bururi ena right ya gucagura mundu no nitaguthie nyumba ya mundu umwire ono ukuoya urutithanie wira nake kana tonanie de women ep gutiri mundu unguka kunjira no nguoya akorwo wabici yakwa kugo munene wa bururi ena right ya kuoya andu aria kwenda kurutithania wira nao ningi gutiri undu muru Gachwiri ta gutwika ithuĩ turi Mount Kenya ni ithuĩ twambiriria kurwa uri waigwa andu nduriri icingi makihura mundu wao ona angikorwo harari na issue ri andu magirwo no guikara thi macire mari nyumba emwe no tiguthie through press conference na president witu angikorwo hari no ndu turenda kumwira ri nyokaga kuria
kundu gwitwo Nyeri no tuthie na tucemanie nake koguo ithuĩ turenda thayo reke twambirie gukorwo tutari na mbara tondu riu ri andu anasa ni ututigite aya ni ututigite marwage na riu uraigua akiuga ni wa Nyeri wambiria kuga ni arahura Nyeri ra ndemu irathi kuhingurwo ngigua ni wa Nyeri ni wa Nyeri wakiri tukaharire keide kiuria kiria ndirona gigiuka ni kia riri riu tondu ngero ya 2017 ta yarugwo ri tondu ukihitithio ni kwa mweri kwa Jumaine no ri maundu ma 2022 ni mo mambiriria na bitika ici tona ni succession ya njiriria o tene reke ngwire Gachuri succession ya njirie o tutekete githirono gya 2017 mweri 8 na ya njirie na nomination zile cia Jubilee tondu ungicudhiriria buria cia designetwe ya designetwe ina the mutaratarani wa succession politics ya 2022 na mundu watongoretie succession politics hiyo tionge the deputy president wa bururi wa Kenya na ndenda kuga atiriri kwa mukiri gukiura kwa mwari gukiura kwa mukiri kwalire tene koguo ni twagirwo ni kwaragie nigetha gutikore secondly mugiugaga atiriri mugeni nyaigagirwo mirigo no ndagagirwo ki ndagagirwo maitho ndito tumetaga metho koguo ndenda kuga atiriri ona turio wageni ogu no turona ore kurathi na mbere reke nyambe mbiane synopsis kana description kana ngerenwa yore kurathi na mbere ongecothie thiini wa parliament National Assembly ira mweshimiwa KJ na mweshimiwa Mukamima ri ungecothire appointment ri rekirwe cia leader of majority no mweno mwa thirikari yo rapi uratongoririe wathini wa Senate ucothire leader of majority ni mundu agitwa Murkomen wacothire speaker wao onake speaker wao ena connection na mweno ucio wacothire line up irengi ya chief whip wacothire line up ya deputy speaker ina line up o imwe koguo ni turona atiriri na ningorete ngiuga ati mweno mwe wo vikio witu wa Jubilee kuna mweno raciarwa ciana cia gisiasa na kuna mweno tarende ko ciarwa ciana cia gisiasa na nikio raigua Ephraim Maina kiaria gwa senator wa Korea Nyeri akauga atiriri reke twarie sararuku tondu kiboto kire wakiuna gotamugete ithwe andu a nyumba ya ruri rwa Gikuyu after Uhuru Kenyatta evitithu muthenya wa rucio sisi tumemalizika maneno ya kisiasa mutikayo geciria uboro wa gisiasa reke KJ ni horo wa mocio reke ndekie reke KJ yabote kwaria wega ungicothiriria president nderabe wa mweke ni ya KJ na aria mangi groom leadership theinwa succession leadership theinwa Jubilee party secondly andu aitoma convince toma kero atiriri ate thirikari ro ne thirikari imwe hakuna serikali mbili ni kweli ndio no ndienda kuria atiriri can Uhuru be without Ruto or can Ruto be without Uhuru so there are two partners aramokete together maga form kiama kia Jubilee na ndimo marathi go form thirikari kejuge ate dinamenya ni ha wakiri agerire umuthi ndagiro bare tugeragira nawe ndo gweciria akiuna ngo ciake yathire acinyitithania na tocebe uguo na gatogo kanini na itana gweta maundu maingi Gachuri ne gwenda nyambe njuge ati nyumba nini eciragwo tuku na uhoro uyu ukonie succession thiini wa nyumba ya Mubi wagirirwo kuoywo no ritu muno o ati ikumagira nja na guikiria nwe githweri moigaga ati usitupe mtama palipo na kuku wengi ati nishira urashirwo na weho na uregienda kwashua wakiri na Kenya ngima na muno haria bururi wa Gikuyu waruma ni ati utire na vacuum gukorwo ho thiini wa utongoria wa gisiasa thiini wa Mount Kenya ati niguo nima ni kuri mibango irathio na mbere ekonainie na succession no tugukorwo tutengerete muno kwajia kweyanirira na kuhura githuri ihinda riri hena maundu twagerirwo gukorwo tugika miaka-ini ino 5 na no twihingice muno na nginya tuhingice aria tunyitanite nao tungianjia kuga ati ni twajia kurwira giti ya 2022 no muno makiria gwete ati thiini wa Jubilee gutire thirikari igiri thirikari ino retwo thirikari ya Jubilee yeka undu a Kenya matangiretikirie ihinda riria waiguire mweshimiwa rais mena deputy wake moiga ati ni megwaka kiama kia Jubilee andu othe Kenya moigire gutingihotekeka na gwathire makiruta wira munene muno wa kunyitithania ciama 17 igituika kiama kimwe Jubilee ti kiama gia Central na Rift Valley ike
menya Jubilee irutite ajumbe o kuma kona ciothe cia Kenya bururi uyu uguo ni kuga utongoria wa Jubilee weho na muno makeria ni ma demonstrate na cieko ati hakinya gutongoria ni moe gutongoria no muno makeria KJ ndire tu demonstrate na cieko ati Karo rajira ne twakinya handu ha kaburiki kanini reke twambe tu demonstrate na cieko twambe twendie hanini tucoke no nginya tugicoke hau You know me, I say